wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Usife moyo. Weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Root out the rot, those who traffic in corruption and death. Hey, bro. She offered me 10 million to break up with you. I cannot take you seriously when you look like that. Hapa kama nani? Hiyo siwezi. Unataka kugonga na msara? Nitakugonga. Nitakulipua. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kia Jahi Mutaburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi we haria hothe urathie na mbere gutwamukira utuku wa tariki 22 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 ngehoka ati watidia thayo ni ngatho muno makirie ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia.
mamwe mamaria tukuharirie mutaburuko-ini. One bag has got 8 heads. In other bag, the other parts of the body. Aikaria Kericho hamwe na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu kuga mere iria irerikana ithikitwo irima-ini rimwe ithikurio. The whole scheme is drive people out of their homes, out of their farms, so that land grabbers can be able to take our land. Uria wari Minister Peter Munya kuhe thirikari ihinda ria kiumia kimwe ikorwo icoketie thayo mwena wa tigania kuona tharikirano irathie na mbere. Mucemanio wa gikundi kia atongoria a kiama kia ODM kia Linda Wananchi ni uthararirio ni borithi mwena wa Narok na kuhurwo na riera ria kuruta maithori. Riu itikire uhone no wona we nyitithia ke hakiigwa ati gya kurwara ati umutinie nyondo angona nduri uratinio ni wero ni ugutinio wikire pressure nduhona na atumia kurio mathori magwo murimu uyu kaingi na kaingi kuona mahinda maingi umenyekaga utheremete makiria. Mutauri witu na njira ya cieko ni Nyambura wa Musha ni njitagwo Mubi wa Shege. Gatho ni gwitikira tutwarane hamwe na tukirika mohoro-ini maitu. Gikundi kia Haki Africa ni kiugite kuri na mere makiria ya iria irahithuririo kaburi-ini kamwe mwena wa Kericho. Kuringana na Frederick Ojiro kuma gikundi-ini giki kuri mere koretwo igithikwo kaburi-ini gaka na njira ya hitho akiuga uthuthuria kinyi no wagereirwo gutafanio mereo ithikurio. Gaka ni kaburi ka makaburini karia kari kaunti-ini ya Kericho. Kaburi karia kuratuika kuri na irima rithikitwo mere 14 na njira ya kiriga. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu itongoretio ni Haki Africa ikiuga mere iyo yagirire ni guthikurio na ihenya ta uria kwahoteka. I was given about 14 or 12 bodies at the same place. Isio iteno mass burial. Mass burial tunaambiwaga kwamba kuna watu 14 ambao wako katika mochari wanafaa zikwe na watu wanajua wanapatiwa notification na hatujui. Why do we need to kill people and then displacing their families and then bringing the bodies to where known places? Where the 14 bodies were buried on 20th in the morning 7 a.m. adjacent to it, we also have got 7 bodies that were buried there less than 2 weeks ago before the 20th. But as we continued with our investigation, we've also established that on April last year, 42 bodies were also buried less than 100 meters away from where the 14 bodies were buried on 20th. Undu uyu gitiga aikari a mwena uyu na ciuria nyingi undu umwe na kiagagayo kinene. Aikari makiuria thirikari ya Kericho itaririe uria miri iyo yathikirwo kaburi-ini gaka. Hii mili ilitoka wapi? Alieleta ni nani? Waliesika ni nani? Waliechimba kaburi ni nani? Na kwa shimo moja, kama kulikuwa na hospitali hapa watu ambao wamehaga na tujui wako wapi, tuambiwe kama wako ama hawako. Na tuambiwe notification. Where are their pictures? Who gave the permission to come and bury these bodies here? We have established, based on the testimony of the young men that were involved in, that were hired to bury the bodies, that there were 8 bags that carried 14 body parts. They were not full bodies. In one bag, we hope that once the exhumation is done, one bag has got 8 heads. In other bag, the other parts of the body. Kuringana na uhoro utari mwikire mukonde, mirio yathikirwo kiroko gia tene kuri tariki 20 mweri uyu turi. These boys were paid some small money, as you are aware that they are jobless young men that have been operating in this area. And what we've also established that this is not the first incident of bodies being brought here by people believed to be security officers by virtue that they came with the government GKs and they had guns. There is a clear evidence that the security organ of the government of Kenya is involved. Kumana na kubuka kwa uhoro ucio, ruhonge rwa borithi ni rwambikite uthuthuria rugiethana na murugamiriri wa kaburi gaka uria uthiete riuriro ukirikana ni anyitanire na aria mathikire miri iyo. Sasa ile kitu tunaomba sahi serikali wafukue hizo miili sahi ikiwa mchana, hatutaki wafukue usiku.
Not a single body should be removed tonight. We are struggling to get an emergency court order to allow us be able to exhume these bodies in the presence of everybody, including myself, so that we are able to understand what exactly is happening here. Aikari makienda thirikari ya Kericho igie na uigiririki. Governor, nimeona your team wako na cooperation, your county iko orderly. Ile kitu namuomba sana, we have been sent here by the government to conduct forensic investigations ndio tujue ukweli. Kwa hivyo wananchi yetu ni kuwahimiza tuwapatie watu wa forensics nafasi wafanye kazi yao, na sisi tutakuwa wazi ile uchunguzi ikifanyika, matokeo yatakayopatikana mtajulishwa. Ni sawa hapo? Na tutataka itolewe leo. Na kama sio leo ni sasa hivi. Hivyo ndio tuende kazi nyingine. Handu-ini ha Kameme TV. Ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Na uria wari gavana wa kaunti ya Meru Peter Munya ni aingirite ithabu-ini ria atongoria aria maratindikiriria thirikari kugacirithia ugitiri na makiria kuhitana na aici a mahiu aria makoretwo makinyamaria aikari mwena wa Tigania kaunti ya Meru. Miario ya Munya yukite riri tharikira ithiite na mbere kugumbira mwena wa Tigania thengia mekana Meruru kurutwo ni munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki toria Wambui wa Njuguna aratariria. Kurumirira tharikira cia mahinda kwa mahinda iria aikari kaunti-ini ya Meru makoretwo magitungio ni aici a mahiu, riu uria wari gavana wa kaunti ino Peter Munya ahete thirikari thiku 7 ikorwo ing'ethanire na mitu iyo niguo thayu ucokererie. How to come and celebrate a water day? First of all, in an area where there is no water, you've not even sunk a bore in that area. And the whole area, again, the North people are mourning. Atongoria mwena uyu mararakitwo ni ciraniro itahingaga cia thirikari makiugo na thengia wa kwirirwo ati ugitiri ni ukugacirithio, aikari mathiete na mbere na gutharikirwo. A watchman who was guarding the construction of the Isiolo Modogash Road has been shot and the body has been taken to Isiolo mortuary. Hawa magaidi tunawapiga ardhini na tunawapiga na bomu kutoka juu. Wakati tunaongea ndege zetu za vita ziko pale Isiolo. Umuthi aikari ni matharikirwo na tharikire no ihanikite thiku imwe tu thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki muthenya wa ira kwiranira ati maabitha a borithi hamwe na ruhonge rwa mbiraru ni mekuhuthika kung'ethanira na miitu ino, na oho Kindiki areranira ati egukorwo muhari-ini wa mbere kurua na miitu ino. Mimi nitaenda huko kwa mapigano, nyinyi wabunge kaeni kando, gavana kaa kando, mimi na jeshi na polisi na everybody, sisi tutaingia msituni huko tukabiliane na hao watu. Losing 110,000 statistically is more than the people who have been killed in Iran. Tunaangusha bomu hapo ya kuondoa magaidi, ndio wajue kuna serikali katika Kenya hii. Andu angi mokiriire tharikira ici ni atongoria a makanitha aria moritie minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen gukinyukia makinya maria magiriire. Not going to take this lying down, and we are tired of promises. Government officers and ministers are all over Meru just talking to us and giving us promises. We have said the time for promises is over. What we require is action. We want to see real action being taken by this government, if it is able to do anything at all. I don't think he's doing enough. And if you can't stand the smoke, you need to leave and quit the kitchen. So we are calling upon the CS Interior to rise up and do what he must do. And if he cannot offer security to the nation, he should just resign and then go home. Ngiribotera Kameme TV getwo Wambui wa Njuguna. Na hiyo ngwataniro ya mung'ethaniro ni hete thirikari thiku 10 ni nebara area iri muhaka-ini wa Meru na kaunti cia Samburu na Isiolo. Kwaga uguo moria aikari a Meru meyumirie na kwigitira. Mĩario ĩno
irutitwo ni mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na yukite thutha wa thirikari kwambika firigisheni ya hamwe ya kuhitana na mahiũ maria maiyĩtwo ihinda-inĩ o rĩu mũng'ethanĩro no tũgĩrĩtie itemi rĩa kanitha harĩ kũrũnga thirikari. Kuringana na gikundi kia arĩithia kuma kaunti-inĩ ya Meru, ng'ombe itanyihiire 11,000 nĩ ciĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na andũ makĩria ma 100 makoragwo ngahĩha-inĩ ici. Nĩ ngahĩha iria ironeka gũcokereria o rĩngĩ amũkuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ. Ng'ombe makĩria ya 600 nĩ ciĩtwo na andũ 11 makoragwo icigo-inĩ iria njehere arĩtigania East na Igembe Central. Nĩ kumana na njũragano ici rĩu thirikari yambĩkĩte firigisheni ya naihenya no mũng'ethanĩro ũrĩ na mũkana mwerũ kũrĩ thirikari. For the last 3 years, 110 people have been killed in Mburi, Tigania East, Tigania West, and Igembe North. More than 11,000 heads of cattle have been stolen. To impoverish the people of Meru and to save them fear that if they don't support William Ruto, they'll continue having problems. Munini wa President Professor Kithure Kindiki kiumia-inĩ kĩhĩtũku nĩ ahĩtire gũtongoria mũhari-inĩ wa mbere kubuthũra mĩito ya mahiũ we na atongoria angĩ kuma Meru makĩhĩta gũcokia mahiũ mothe maiye. I am giving the government of William Ruto and Kindiki 10 days to deploy security along the border with Samburu and Isiolo to protect the people of Meru from cattle rustling. And if they don't do so, I'll have no choice but to personally move to the border and mobilize the people of Meru to arm themselves and defend themselves and their livestock. That is what we shall do. Ihinda-inĩ rĩu mũng'ethanĩro nĩ worotete thirikari nĩ gũkĩrĩra kanitha ĩrĩa ĩkomithĩtie mĩĩrĩ ya irumi mũingĩ-inĩ makiuga kanitha o ũrĩa wamũkĩrĩre ateti makĩmatha kura wĩna rũtha rwa gũtetia kũrĩa kũrogoma. Usijifanye patron wa kanisa uanze kudirect the church of God. So tuko hapa kusema msiuzie uoga kama watu wa kanisa. Na vile vile tukija kwa huu mlima twataka tuombe watu wa mlima pia msiuzie uoga. Munini wake mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ahete thirikari mũkana wa kũhithũria kũrĩ ũrĩa warĩ Minister Raphael Tuju ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo atekũmenyeka kũrĩa arĩrĩrĩ cira wĩgiĩ gũtahwo indo ciake ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani. I am not a prophet, but there's no way you're going to nyamazisha Rigathi Gachagua. It will not happen. Because it is his constitutional right to hold opinion, political opinion. And so we will continue to stand together. And I want to tell you, the United Alternative Government will stand together. Sasa ati kuna mpango, ati wanaweza kuja kushika viongozi wa pande hii yetu. Nataka kuambia, kama kuna kiongozi anastahili kushikwa wa kwanza, na hii naambia CS wa Interior, Mheshimiwa Murkomen, yule wa kwanza unastahili kushika ni kiongozi yule alisimama mbele ya watu akasema vijana wetu na watoto wetu wapigwe risasi. Huyo ndio alivunja sheria kwanza. Ulifukuza Rigathi Gachagua, ukafukuza Ndende Nyoro, kule Embu ukafukuza Justin Muturi, kule Meru ukafukuza Mithika Linturi, kule Kiambu hata kama nang'ang'ania hapo ulimfukuza Moses nani? Kuria. Yani watu wote waliokuleta mlimani wakiongozwa na Rigathi Gachagua. Kwanza you dared touch the lion of the mountain. As Senator Wambua has said, you have only yourself to blame. Lakini sisi tunataka tumuulize William Ruto, who is your friend? Gathe muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no nĩ tũracokereria na riboti makiria ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo.
anatuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutuika mutongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ na tugithie na mbere na mohoro maitu. Mucemanio uria uguthaganĩtio ni mwandiki munene kĩama-inĩ kĩa ODM Edwin Sifuna, mũmbunge Babu Owino gatagatĩ kangĩ ni ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago thutha wa gũikĩrio rĩera rĩa kũruta maithori nĩ maabitha a borithi thutha ũcio mbura nene ya thandana. Ona kũrĩ ũguo, thengia ya moritũ maya mothe mũingĩ wa Narok nĩ weyumĩririe na njĩra nene na gũthagana timu ya Sifuna arĩa matwarithirie na mbere kambĩini ya kũmenereria President William Ruto, makiuga no nginya makamũruta ũtongoria-inĩ kuona nĩogometie mwathanĩre. Kĩmumu kĩnene kĩa andũ nĩ kĩyumĩririe mwena wa Narok gũthaga na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna na timu yake, mũcemanio ũrĩa makũbangĩte kwaranĩria na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ota mũtugo makorire metereirwo ta bathi nĩ maabitha a borithi arĩa makũgeragia kũharagania mũcemanio wao, ĩndĩ mekinyĩra na kuuga gũtirĩ kũndũ megũthiĩ amu nĩ mamenyithanĩtie cia mũcemanio ũyũ. Thutha wa ngucanio ya ihinda abitha aya mamaikĩria ndogo ya kũruta maithori, ĩndĩ mũngĩke wa andũ arĩa makũgomanĩte mekinyĩra na kũrega kũgayũkanio nao Sifuna meyũmia thengia ya ũrũrũ wa tear gas na kũmarĩria. Au kavre marĩ kanitha-inĩ ya atongoria aya matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa President Ruto makĩhĩta gũtitimũrana nake kumana na kĩrĩa moigĩte ena ũtongoria mũhĩtanu. Zunguka tukizungumza na wananchi kwa sababu Kenya hii iko katika hali ya hatari sana. Iko katika hali ya hatari.
wakati serikali hii walikuwa wanatafuta kura, walituambia hawatakuwa wanatumia polisi vibaya, hawatakuwa wanatuma DCI na EACC kwa ajili ya kusettle political scores. Na sasa hivi mmesikia ndugu yetu Kibagendi yuko hapa, anaandamwa kila siku kila mahali kwa sababu anazidi kukosoa yale maovu ambayo yanafanyika katika taifa letu. Nimorete muigi na makiria beũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo makahota kũheana mwerekera wa ũtongoria ũrĩa mekwenda. Gavana James Orengo akĩmahe mwĩhoko wa atĩ no kũrĩthererũka na ndume kinye mwisho. Niko kadi, uko kadi, tuko kadi, na hiyo kadi ndiyo risasi ya mabadiliko. Hiyo kadi ndiyo itatupatia kazi. Hiyo kadi ndiyo itasaidia mashamba zetu zisinyakuliwe na wale mabepari. Hiyo kadi ndiyo itabadilisha maisha yangu na wewe. Ndiyo itaelimisha mtoto wako. Tunaangalia, tunaona watu wamekata capitation ya masomo, wamekata imefika karibu half, wamechukua hiyo pesa wamepeleka State House. Wamereduce pesa ya health, wamereduce kila kitu State House. Budget imetoka 4 billion, sasa wako na 17 billion. Hao ni watu wanalilia mwananchi. Mungu atawaadhibu vibaya sana wale watu ambao ni waoga. Mnajua watu waoga? The fearful, the sorcerers, wale wasinzi. Nyinyi ndio Mwenyezi Mungu atawaadhibu vibaya sana. Sige mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio wa kĩama kĩa ODM atongoria nimehĩtĩte kũng'ethanĩra na aruna ao kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa makoretwo makĩmathinĩkania na nja. Rĩrĩ nake mũmbunge wa Makandara George Aladwa arutĩire mũkana arĩa maravanga njama ya kũharagania mũcemanio ũcio. And we are organizing a meeting in Nairobi, a People's NDC ambao inatambua Sifuna as the Secretary General of ODM. Na hiyo itakuwa the People's NDC. Asifikirie kwamba sisi mbelala. Hii NDC inafanywa Nairobi, haifanywi Vihiga kwake. Hii iko wapi? Nairobi. Na Nairobi tunataka NDC ngapi? Moja. Na ni ya ODM. It is shameful that the great party of Raila Amolo Odinga can go in the hands of people who have no vision of Raila Amolo Odinga. Mruiga marenda kũmenya kũrĩa Rafal Tujuari makiuga nĩ kũnyitwa nyitĩtwo mĩgwate nĩguo kũguoyohio. Sisi tunaunga NDC mkono, na yale itapitishwa katika NDC tutakuwa na hao moja kwa moja kuona kwamba chama yetu imeimarika. Kama watu wa mashinani walichaguana mpaka kwa polling station, nyinyi wa huko juu mnaogopa nini? What are you afraid of? So we should be subjected to the same. So wacha tuingie hii wiki. Ni vizuri wamesema mkutano iko Nairobi. Ni vizuri wameweka mkutano Nairobi. Walikuwa wanatorokanga wakipeleka mikutano huko Mombasa na Kilifi. Sasa wamerudi wapi? Tutapatana mundu kwa mundu. Hadini Hakameme TV. Jitagwo Maina. Kehumo. Na President William Ruto ni athiĩte na mbere kwagira kiene mwena wa mũng'ethanĩro na mũno makĩria akĩrongoreria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa augĩte nĩ aremirwo nĩ wĩra ũrĩa amwĩhokeire. Mũnini wake President agĩthiĩ na mbere na icera rĩake mwena wa Nyanza ũmũthĩ harĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Nĩokĩrĩire Gachagua nĩ kũnyitanĩra na tũrĩanĩme sekta-inĩ ya kahũa na oho gwĩtia mahaki handũ ha gwĩkĩrĩra kuhurana na njohi ngananie. Rĩu agĩteanĩria kĩoneki o gĩothe angĩkorwo nakĩo gĩa gũtongoria bũrũri. President William Ruto no egũthiĩ na mbere kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza ona thikũ cigana ũna ciũkĩte, ũmũthĩ akĩamba kũnyitanĩra na etĩkia angĩ na atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ thukuru-inĩ wa Agoro Sare Senior School. Haha Ruto eranĩra kũnyitĩrĩra gĩcigo gĩkĩ atongoria kuma Nyanza matongoretio nĩ gavana wa Homa Bay Gladys Wanga makĩranĩra kũmũthukĩra ũritũ nginyagia dakika ya mũthia gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Wanasiasa wenzangu, tutoe mambo mbaya na mambo ya kuongea vibaya ndani ya kanisa. Tuende kwa masoko, tuende kwa barabara, tuende kwa marali. Kama unataka kuongea juu ya masikio ya rais, enda fanya huko kwa soko, pali mimi utanipata. Raila Amolo Odinga would have fixed infrastructure. Today, there are 250 kilometers of roads under construction in Homa Bay County.
another 250 kilometers under procurement. Raila Amolo Odinga would have done that. William Ruto is doing it. When you are exiting, this region must produce the next president of the Republic of Kenya. And we will give you the right people with the right qualification and the right competence and the right ability. Na ndio sababu leo niko hapa kuwahakikishia ya kwamba ile kazi yote ambayo tunapanga katika taifa letu la Kenya, kaunti ya Homa Bay iko katikati ya hiyo mipango yetu. Thutha ũcio president nĩerekeire gũthũrima tabarĩra iria ambĩkĩte kaunti-inĩ ĩno. Ĩmwe yacio arĩ gũthũrima waki wa barabara ya Adiedo gũthiĩ Karabok. Barabara ciothe iria thirikari ĩratanya gwaka kaunti-inĩ ĩno cituranĩrwo cikĩhũthĩra ciringi bilioni 17. Mnajua hii barabara ilianza siku mingi, lakini imekwama hapa. Mpaka nikaona nikuje mwenyewe nione iko shida gani kwa hii barabara. No ona akionekana gwikirira tabarĩra cia ũthii wa na mbere icera-inĩ rĩrĩ, president nĩahũgũkire ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua akĩmuorota nĩ kũremwo nĩ gĩbarũa kĩrĩa ehokeirwo nakĩo thirikari-inĩ. Wale ambao wamesema sisi si shareholders, wale ambao chuki yao ni kwamba wewe umetembelea Nyanza na umeendeleta maendeleo Nyanza, wale hatuna sana. Nikamwambia anisaidie mambo ya kahawa, akaenda kule, akaenda akaungana na makateli ya kahawa, ati anauliza wananchi wamlipe shilingi 3 kwa kilo moja. Mamwe ma marĩa arutwo agwetete nĩ atĩ Gachagua handũ ha kũrutũrũra tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rwa kahũa anyitanĩire nao ho akĩambĩrĩria gwĩtia mahaki handũ ha gwĩkĩrĩra kũhũrana na njohi ngananie. Akaenda huko ati anapigana mambo ya pombe, akaenda huko akakuwa extortionist, ana extort watu ambao ni wafanyabiashara, alafu leo anasema ya kwamba ataongoza mahali popote. I want to tell that character, you will lead nowhere, you will lead nothing, and you will lead nobody. Ruto ningĩ no kĩrĩire Gachagua nĩ gũkĩrĩra kandarathi iria thirikari ĩrekinanĩra na raia kuma bũrũri wa China. Rĩu akiuga Gachagua no kamwe kĩaretha ga gwĩtia mahaki na gũkũgia ahũri biacara wara. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria twĩna riboti makiria wona twacokereria no reke twambe tũhũmũke oro hanini. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie
arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabare ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe oyo ni mutamburuko wa mohoro magoti ma iguru ikiro cia wonjoria gucoka thi hamwe na mawatho maritu maria magathikirwo ahuri biashara ni maundu maria matumite biashara nyingi mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia kuhingwo ni ndeto yaritio ni gikundi kia ahuri biashara tauni-ini ino hindi ya mucemanio wa o mwaka wa kurora maundu ma ukuria na uthii wa na mbere wa wonjoria kaunti-ini ino. Nĩ mũcemanio wa wonjoria kuma taũni-inĩ ya Nyahururu wa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ wonjoria taũni-inĩ ĩno makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wonjoria yani maikĩtie mateta mao makiuga kũrĩ na maũndũ matũmĩte aingĩ ao mahinge mawĩra mao na kwambĩrĩria maũndũ mangĩ mũtũrĩre-inĩ. Kwa hiyo pesa moja magitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Francis Njega wonjoria yani maugĩte mateta maya nĩ magĩrĩirwo kũrũmbũiyo na ũbacĩrĩri nĩ thirikari nene na cia kaunti. Na nĩtwakena mũno gũtithania na andũ a business community itũra rĩrĩ rĩa Nyahururu Igwamĩtĩ ward no kĩndũ ingĩũria arĩa aikari Nyahururu na Igwamĩtĩ ward business community ya Laikipia West nĩ gũkorwo magĩkinyĩra mbeca ici cirĩ county government tondu tutiwe cire kuo ni kwiro tuciragwo ciekuo no tutirona andu a guturehera mbeca icio ground ni turoria na gitio county maturehere mbeca icio nigetha itihote gukorwo cigituteithia tandu a business. Maugite thengia wa gwikirirwo magoti na mawatho maingi matiramukira utungata uria wagereire kuma kuri thirikari. Ona okorwo ni department ya hokasi matingiandikirwo mundu ona umwe, okorwo ni industry yakwa ya matatu titingiandikirwo mundu ona umwe, wakorwo ni thina ta wa mai rĩu ona stage kwĩna thĩna wa maĩ na nginya matawa na kĩ na kĩ ithuĩ tuhana andũ a biacara nĩ tũrenda kwĩra ngabana witũ atũrorere maũndũ macio na thirikari nene nĩ gũkorwo ithuĩ tigana ithuĩ gũtingĩrĩ ũguo kũrĩ nĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩha igoti rĩrĩa inene okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ license okorwo wĩgiĩ license ngari-inĩ nĩtwagĩrĩire tũgũithagũithĩrio tondũ no kuongererwo irongererwo. Abitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa wathani kaunti-inĩ ya Laikipia Purity Kendi oigĩte kĩrĩro na mendekithia ma ene biathara nĩ mabatie gũthikĩrĩrio na kũrũmbũiyo. Na ni responsibility ya kila kiongozi kwa sababu kama vile nimetangulia kusema nchi yetu inajengwa na wanabiashara na kwa sababu wanajifanyia kazi kwa mikono yao na kujifanyia kazi wao wenyewe wanataka backup kutoka kwa kila mmoja waweze kupata finances ya kuweza kuwasaidia kwa zile kazi wanafanya tunapo watafutia soko na vile vile conducive environment ya kuweza kufanya kazi bila matatizo yote yale. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mahinyĩrĩirie ũrũmwe na ngwatanĩro nĩgetha kũmahotithia gũkinya mateta na mendekithia mao kũrĩ thirikari. Ũnyitanĩri ũyũ witũ wa business community ũratũteithia nĩ gũkorwo atĩ no tũhote gũcokanĩrĩria kĩndũ mbeca nigetha tugure boroti kana migunda nigetha tutikanakorwo turi andu atheni akangoya mundu akorwo na gaboroti gake gagũikara tutikanakorwo turi akombori hau thutha mutheri tondu no gukura turakura manyitane mahote gu save na ni tuhotete gu save mbeca iria cingĩtĩka atĩ no tũhote kuga nĩ tũgeretie tondũ nĩ tũhotete gũcokanĩria more than 2.5 million iria irutĩtwo nĩ members a business community within mwaka ũmwe. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ andũ mena maono na nĩ andũ marona no tũthiĩ haraihu na nĩkĩo mũthĩ tuma na party itũ
ya kurianira ya gukenanira nigetha twikirane hinya tuhote guthie rugendo rumwe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nĩtũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũrimũ wa kansa ya nyondo kũrĩ atumia nĩ wetongorĩtie bũrũri-inĩ harĩ ikuũ, kuona atumia 3,000 nĩ makuaga o mwaka kumana na mũrimũ ũyũ. Ikuũ nyingĩ igĩcũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩrĩria wa atumia kwaga gũthũrimagwo kaingĩ rĩrĩa marĩ na thĩna wa nyondo kana marĩ na mũrimũ ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa marathimwo ũgakorwo ũtheremete makĩria. Kũringana na arigitani ya mũrimũ ũyũ, atumia aingĩ mekoraga marĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa ũtheremete na ũgakinya gĩkĩro gĩa 3 kana gĩa 4. Itũra-inĩ rĩa Kombo-inĩ Kangai imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Rose Wanjiru Njogu nĩ ũmwe wa arĩa marũĩte mbara ya mũrimũ wa kansa ya nyondo kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na kumana na ũrigiti riri wake nĩ ũcokereirie. Mwaka-inĩ wa 2018 Wanjiru akĩgĩa na wũimbo nyondo-inĩ yake yorĩo na akĩhũthĩria ũndũ ũyũ na kwa gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo, na rĩekinyire thibitarĩ kansa yake yarĩ gĩkĩro-inĩ gĩa 3. Twarĩra ndagĩtarĩ akĩngiona ndora akĩnjĩra nyamũ ĩno ĩroneka ĩtarĩ njega. Nĩyo ndimakaga tondũ ona rĩu matukũ mau mothe thiĩte ndathiaga ndio nyiki ndeko masambo ndio nyiki nginya era ndio nyiki, koguo nĩ arĩ o mũndũ mũmĩrĩru mũno. Akenjira aingi akiona nĩ ndamaka, akenjira acai kwa Saturday, akenjira thiĩ ũgoka rũciũ na ũkena mũndũ ndũgoke wiki. Rĩu kumagia hau ngĩmenya nĩ gwathũka. Ũthũrimi-inĩ wa mũrimũ ũyũ wambagĩria na kũrutwo nyama ĩrĩa ĩkũrĩre nyondo-inĩ, ĩgathũrimwo na gũkũrĩkana kana arĩ na mũrimũ wa kansa, mũtumia agacoka kũrengwo nyondo na kwambĩrĩria ũrigiti. Tukĩingĩra kanyũmba niĩ ndirĩ ũndũ ndanyitaga, ona ndirĩ ũndũ ndamenyaga. Rĩu ũyũ my sister nĩwe wamenyaga ũrĩa aratarĩrio, magacora akerwo nyondo ĩrenda kũrutwo yothe, nginya nyamũ ciĩtagwo ngaĩ atĩ ngaĩ ciothe irutwo. Rĩu niĩ ngirĩte ona tita ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ ona nĩ twacokire kũgira na my sister mũno, akĩnjia no nyamũ yaku ya stent thiri, ngamwĩra we ndũnanyita. Rĩu nginya andũ moka kũnyona thibitarĩ nĩ twagianagĩra hau mũno. Wanjiru augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia makoretwo makĩhũthĩria mũrimũ ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa magĩa na wũimbo nyondo-inĩ makaiyũkia tarĩ o mũtugo na kwa gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo. Nĩkĩo rĩu ndĩrera mũndũ nĩ athiĩte nĩ thibitarĩ ĩtarĩ rakinya mahũri-inĩ, tondũ yakinya mahũri-inĩ mũkũgiana na kansa ĩtituaga. Rĩu koguo ndũkae kũgeciria atĩ wetere kansa nĩ gagũtura, kansa ĩtituraga. Screening nĩ tũkoretwo tũgĩ-create awareness ya andũ, mũndũ ndageterere nginya rĩrĩa ũgakorwo wĩna symptoms nĩkenda ũke ũrorwe nyondo. But unfortunately as much as andũ aya akũrũ kana aya akũrũ twĩanu improvement kidogo tu, lakini the young generation bado tutĩonu makĩenda ku embrace gũka kũthimwo. Wona mũrimũ ũyũ watherema nginya gĩkĩro-inĩ gĩa 4 wĩingagĩra mahũri-inĩ na gũcoka gũcũngĩre thĩna wa higo. No yakinya mahũri nĩ yambagĩrĩria mathĩna. Hau nĩ ũrĩigua mũndũ akiuga kansa yakwa ĩturire anga nyondo yakwa, tondũ kwĩ mo tũgĩkoragwo namo. Ona he mũtumia mũrata wakwa ĩmũthĩnagia mũno, akanjĩra ĩturire anga ĩndurithirie mũgongo, tondũ nĩ yaikũrũkire. Wona yakinya stage 4 ĩ mathĩna tondũ nĩ ikũrũkaga. Rĩu geria mũndũ nĩ ageragie ĩtarĩ rakinya 3 na 4 ũgakorwo nĩ wathondekwo. No atumia kwa gwĩkinya thibitarĩ-inĩ kwaya gũcũngĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Kwa mũhiano chemotherapy ĩmwe ĩbataraga ciringi 45,000, ihinda rĩrĩ kandi ya SHA ĩkĩaga kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Rĩrĩa ũthimĩtwe kansa nĩ kuonekana tene, lakini rĩrĩa ũtathimĩtwe ũrauka maybe stage 3 or sometimes even stage 4, na treatment yayo uroneka ni igakorwo complicated na te guaranteed for cure. Rĩu wĩtĩkĩre ũhone, no wona wenyitithia kĩeha kĩu atĩ gĩa kũrwara atĩ ũmũtinie nyondo, angona ndũrĩ ũratinio nĩ werwo nĩ ũgũtinio wĩkĩre pressure ndũhona. Rĩu wĩtĩkĩre, na tondũ twĩ gũkũ nĩ kũmanĩrĩria na twĩ gũkũ kũmwĩra kansa nĩ honagwo, koguo rĩu we ũrerwo rũciũ ũgatwarwo thieta kana we ũratinirio ũgũthondekwo ũhetũkĩre kemo-inĩ. No ngame nĩ ndĩmeraga kemo ti mũchezo,
ni ugithie kemo-ini ukoragwo witikirite to no nginya umwire ndukamwe ati ni hahuthu asa no nginya umwire kemo uri ikoragwo ihana handu-ini ya Kameme TV ngithie na mbere na guitheraniria cia ũgima wa mwĩrĩ njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kiarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ugĩte ũteti ndwagĩrĩirwo nĩ kũingĩrio harĩ thĩna wa mũiyũro kana mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire kaunti ĩno. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Pefa mwena wa Gĩkomba, Sakaja augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩthiĩte na mbere gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Sakaja agĩthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ cia gũkũ Nairobi gũthama kuona mbura nĩ gũthiĩ na mbere na gũthandana. We must make tough decisions. And those decisions are for us. Ndugu yangu wa Kibra, you know what happens along Ngong River. Saizi niko na wasiwasi. Nilipata report from WRA about Nairobi Dam. Nairobi Dam started in 1953. If Nairobi Dam was to burst its banks today, we will lose so many lives. And we've issued a notice. Kuna watu ambao lazima itabidi wasonge. So I know a time like this, wale akina Tobias and Ballard na wanasiasa watakuja kusema msisonge, msitoke. But when lives are lost, we'd rather do the right thing, not because of politics, but because of the right thing to do. And to solve that one. Na rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano nene cia bũrũri mwaka tũrorete, arutwo nĩ mambĩkĩte kambĩini cia kũhunjia thayũ gatagatĩ ka arutwo, arutani na aciari. Arutwo makĩria ma 500 kuma macukuru 15 ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua maragomanĩte taũni-inĩ ya Karaũ kũrĩa mararĩ na mũthiũrũrũko taũni-inĩ ĩno makĩhunjia bata wa thayũ rungu rwa gĩkundi gĩa Kenya National Amani Peace Club. Hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩa Healing Mama Africa kĩgiĩ ũrigitani wa mũrimũ wa wũimbo wa nyũngũ ya ũciari kana endometriosis, arigitani nĩ mahinyĩirie atumia mathomithio ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Kũringana na ndagĩtarĩ Joseph Jagi, namba nene ya atumia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika matirĩ marataũkwo ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ na maracoka gũkũrana hĩndĩ ĩrĩa ũtheremete makĩria. Kũrĩ na delegate na faculty both makuma Kenya na makuma mabũrũri manja. Ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa Kenya National Amani Peace Club Kennedy Kunani maugĩte bata bũrũri ũkorwo na thayũ kuona rĩrĩa andũ marĩ na thayũ na ũrũmwe nĩguo arutwo mahotaga gũthoma na gwĩka wega mathomo-inĩ. Kunani ongereire atĩ rĩrĩa bũrũri wagĩa na mbara arutwo aingĩ nĩ matigaga mathomo mao na amwe magathama mĩciĩ-inĩ yao ũndũ ũrĩa ũhotamagia rũciũ rwa arutwo aya. Amani clubs are clubs that fall under NCIC, Ministry of Education and the Teacher Service Commission, and the main objective is to promote peaceful coexistence in our learning institutions. Peace is very important in our schools, to teachers and students, and schools where we have peace, academic performance is also good. So I want to urge our students and our teachers to maintain peace in our schools so that our schools can be stable, learning can take place. Speaker wa bunge ya kaunti ĩno ya Nyandarua Wachira Oiganjo akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ateti kũiga thayũ na kũhunjia thayũ na gwĩthema na mĩario ĩngĩgayania mũingĩ na gũcũngĩrĩria ngũĩ kana mbara cia kĩndũrĩrĩ kuona maita maingĩ ciana nĩcio itigagwo mathĩna-inĩ. Rĩu ta mahinda maya sensitive marĩa tũrorete ithurano-inĩ nĩ tũroria andũ othe ma embrace thayũ. Mũndũ wothe nĩ brother yaku kana nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ kana nĩ wa rika rĩrĩkũ, ithuothe tũikare ta brothers and sisters. Tondũ gũtarĩ thayũ tũtingĩhota coexist. Nyandarua ĩna ciana nyingĩ mũno ciumĩte kuma kũndũ na kũndũ na nĩkĩo tũrona hena bata wa kũiga thayũ tondũ ciana hĩndĩ ĩrĩa ciaheo thayũ cukuru nginya nĩ mahotaga gũthoma wega na makagĩa na mahinda mega. No to nginya kũrĩ arimũ aitũ nĩ tũrahamatisha makorwo na thayũ between them tondũ ũkoragwo na arimũ maumĩte icigo mwanya mwanya na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thayũ ona no makũhota gũthomithia wega na nginya tukahoya nginya administration ituĩke ya kũhe thayũ
kuri arimũ aitũ nigetha mahote guthomithia ciana wega. Na arutani magitongorio ni Jane Njeri makiuga ni makoretwo makiarĩria arutwo niguo gutigĩrĩra ni maiga thayũ marĩ cukuru na mĩciĩ-inĩ, kuona cukuru matũnganaga na arutwo kuma bamĩrĩ ngũrani na ndũrĩrĩ itiganĩte. Thayũ nĩ kĩndũ tũtangĩhe thogora, tondũ bata wa thayũ mũno umenyekaga rĩrĩa thayũ wagĩte na ukagĩa ukona gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere, be it macukuru-inĩ maitũ, matũũra-inĩ maitũ, ona bũrũri-inĩ witũ. Koguo nĩ mũthenya mwega tũroria ciana citũ iria irĩ mathukuru-inĩ, arutani aitũ, aciari aitũ, ona Akenya harĩa marũma, tũtuĩke andũ a kũrĩmĩra thayũ nĩguo bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na riboti yo kuma kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩgũtũhingira mũtamburũko witũ wa mohoro. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu, handũ-inĩ ha arĩa othe matigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na ũtukũ mwega. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩtwĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩtwĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩamu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya *811 *227#. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa na cambĩki yakoro harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, wĩ mwega, we mũhonoku Mwathani agocwo, we ũtarĩ mũhonoku rehe guoko tũngotane ngota ya wathii. Ithĩramu rĩothe oro harĩa hothe mũrĩ, Assalamu alaikum, marasta, brother na sister, wangwan, watoto wote maboni, sasa ni watoto mko poa niĩ na niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Mũtaramu Jaibũrũ, mũndũ wa iheo nyingĩ, kuma kwa Mũkeo Nutrition Herbal Clinic, arigitani njorua a ndawa cia kĩmerera, ndawa itarĩ njĩkĩre chemical na ndawa citarĩ ndukanie na chemical. Niĩ wakwa ngwĩraga ndigitanaga ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai, na maũndũ marĩa wiguaga ngiuga gũkũ studio rĩ, ngwĩraga macio nĩmo niĩ ngoragwo ngĩka. Nayo namba ĩrĩa mũkũhũra nĩyo ya hau screen-inĩ, nĩyo gũthiĩ na mbere na kũhũra nĩgetha maũndũ moke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda twarie ũhoro wĩgiĩ hinya wa ũmũndũrũme. Arũme aingĩ mũno nĩ makoretwo mandũmĩire message, nginya ndauga ĩyo nĩyo ngwamba kwaria ũhoro wayo, tondũ arũme aingĩ nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, Mũtaramu, kauta tũiguagĩra tha ithuĩ ta arũme, tondũ twathiĩ kũrĩa studio waragia maũndũ mangĩ na ũbatiĩ ithuĩ ta arũme rĩ, tondũ nĩ tũkoragwo na stress nyingĩ, nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ me hakiri, nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ maratũgia, nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ tũreciria, tũtaragĩrie ũndũ kahora
nigetha tumenye ni atia tugwika ithuĩ ta arũme tondu twatũngana twĩna arũme rĩ nĩ tũragiĩka mũno tũkĩũrania nĩkũ tũngĩruta kĩhonia tondũ tũthiĩte thibitarĩ mũndũ akanyua ndawa akahũthĩra mbia na ndarateithĩka na ũmũthĩ nĩ ngũkũhe kĩhonia mũndũrũme ngwĩre atĩrĩrĩ we wĩ hau ukoretwo ũkĩgio nĩ thĩna wa hinya wa ũmũndũrũme hinya waku wa ũmũndũrũme ũtũrĩte gũthumbũrĩte rĩngĩ nĩ gwĩka wekire masturbation nĩyo gwĩkenia we mwenyewe rĩngĩ nĩ mũrimũ wa cukari wĩ naguo nĩguo ũratũma hinya waku ũre rĩngĩ nĩ kũhaica ũrahaica thakame rĩngĩ nĩ thĩna wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ya kũgwatanio ona kana rĩngĩ nĩ ũkoragwo na thĩna wa prostate mũndũrũme kĩrĩa gĩothe kĩratũma hinya waku ũre kana rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ na thĩna no ũkorwo rĩngĩ we kĩrĩa kĩrakũgia no ũkona rĩngĩ kĩrĩa we kĩrakũgia nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hormones nĩgetha thĩna ũyũ ũthire na ũriganĩre mũndũrũme rĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ ũke kwa mũkeu ithuĩ twĩna kĩhonia kĩa mũndũrũme na mũndũrũme ngwĩraga ithuĩ tũgĩkũhe ndawa kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũgũthima twarĩkia gũgũthima tũkũhe ndawa tondũ nĩ twendaga kuona system yaku thĩna ũrehetwo nĩkĩ tondũ nĩkĩo ngwĩraga niĩ nditũmaga ndawa itambĩte gũgũthima tondũ ndikwenda kũgera shortcut na gũthima ngwĩraga nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tiga kugaga atĩ we nĩũĩ thĩna waku nĩkĩo rĩngĩ muonaga mũndũ akĩenderio ndawa nĩ arĩa mendagia ndawa niĩ ndiũĩ nĩa ndikwenda kũmagweta ndawa wekaga gũgũteithia tondũ mũndũ ũcio ndanamba gũgũceka system yaku ya ũciari we ũgacokaga kũmũraumu niĩ ndikuga ti wega kũgũra ndawa tondũ nĩwe ũreyendera kũgũra no nĩ atĩrĩrĩ amba ũkĩ